Thank you so much. Mugathe Archbishop witu na mutongoria wa kiungano giki kia IPCA, Archbishop Frederick Wang'ombe, Bishop wa Diocese ino ya Gatundu, Bishop Kariuki wa Muriithi, Bishop Saragi turi nao, Venerable Archdeacons, my fellow pastors na deacons oro hamwe na church leaders, na Kristiano IPCA na Kristiano akanitha wa Macakaya. Bwana asifiwe. Twera guoko guti huthagira tokeni. Bwana asifiwe sana. Tawa Pastor Ben. Ikwenda kwaria muno, undu angiaria muno ni eganaga. Ano ya wikaraga haraya ukaganwo ni andu. Bwana asifiwe sana. Ya tugatire kanitha ucio uretwo wa Cathedral miaka 2, Archbishop kuma riria wandumire kuo. No we uratire kura ndwara ithunguri Kibia. Na kuu ni kwega no ndiratungata Ngai ucio wanje. No ngiruta kwa undu are turukana ye IPCA no gutungata to nikio ndamurigo. Pastor Muthungu hindi iria woririo kuria kwamurirwo tondu na iguru ni kuraihu na wira uria ndutaga. Muthungu niwe augire nyamurirwo kanitha ucio. Ndamuria request imwe tondu ndaigua gugitwo Cathedral. Yenda ugana ki kanitha kinene muno kia ngoro. Ndakorire kanitha wari thara-ini. Na nigucokeria Ngai ngatho tondu kanitha ucio gwicira ni umwe wa makanitha maria mathaka Gatundu miaka-ini yo 2. Ihoya rimwe ria Muthungu riari cira wari kanitha-ini ucio uthire wa barabara ya turaga irwaga na community. Tugithie tugicira na community tukiandikanira ngimahe bara mwena wa kanitha nao makine yao tukiriga kanitha ucio wothe na perimeter. No njae kwirahira maundu maingi no ndirahire ati andu othe thi othe ni moi ni kuri kanitha witagwo AIPCA Gatundu Cathedral. Na Archbishop ririo kona ari we udute ku undu arite ukandora kanitha karia kanini biu Kenya ona ko kamenyeke ni gakoragwo muoyo. Nie ndi njamba ya wira anogu. Nigwenda kuruta pole ciakwa kuri Miriam na nigwenda kwira Miriam nio wira uria uratigirwo cianda-ini ciakwa ni Pastor Muthungu. Muthungu agithie aratigire ta pastor uyu witagwo Kamau na aradigira mawira na ni mega tondu turagayania na Karangu wa Muraya. Nyumba iyo augire ndikie ndigwicira ciana ciake ni wikara nyumba ya gukombora wiki ingi igiri. Na nigwenda gutheria haha tondu turarikanire na Miriam. Muthungu aradigire ciana 3 na ungi umwe winda Miriam utari muciari wina mieri 2. Tondu inyue murugamite guku no inyue mugaga ni ndirathiaga kuo o muthenya. No ega Bishop kutherie hau tondu andu aya urona magituhurira ruhi no maturiaga. No macokaga thutha witu kwaria miario itari miagiriru. Tondu ti othe mokire guthika Muthungu, kuri mokire kuona guthikwo atia na thikwo ni au. Uguo ni wega gutheria. Na mundu uri nyana angiingira kwa Muthungu akamenyaga ndina rutha riu kuma muthenya wa rucio riria ndirisha cia nyumba iyo ikanja gwikirwo. Na riria ngarikia nyumba iyo Miriam akoyaga irio kanitha-ini ta atumia aria angi andigwa na aria akuru magiraga irio kanitha-ini hindi ria nguhea. Are we clear? Ihinda rĩrĩ ndikwenda kuoya mahinda manene hĩndĩ ĩrĩa Archbishop kwĩ gũkũ tũtiaragia mũno, no nĩ ngwenda Karangu wa Muraya ũrũgame. Mũthuri ũcio no njage ciugo nyingĩ mũno ingiuga, no nĩ ngwenda gũkwĩra out of many friends Karangu wa Muraya mũndũ gwĩtwo Pastor Muthungu, you are a true friend. Wĩ mũrata wa ma na wa kĩhooto. Mũhũre irohĩro wega. Ndĩrenda tũthomerwo tribute na ihenya. Uria urathoma tribute ya Miriam ni oke. Archbishop wakwa, Bishop aitu, Archdeacon na pastor na ujiothe na Kristiano Ngai ni mwega na hindi ciothe kwenda gucokia ngatho ni ndu andu aria matunyitiriire muno na njira nene muno na Ngai wa mwaro mũrathima.
bana gucokeria Bishop ngatho Archbishop Bishop Kariuki na Pastor Ben Rugama, Pastor Mwangi, Pastor Kamau Mathika, Pastor Jenga na Karago wa Muraya guoko iguru. Ngai aromurathima uria mwarugamana wira uyu na watiga gutugia tundu moyo muthungu tutiratiganaga turari ndugu nene muno na thasi ni tungirathie Mombatha turahirwo ni mundu murata witu turecera kura kanitha itu wa Mombatha mothe mekikaga ni tondu wa Ngai. Ngai aromurathima na mwike wega. Tutugute mahinda kiria ngwenda kuga pastor Thika othe na pastor aria othe twatungataga tundu othe na 5 Friday tugakorwo Gathinduru tukirutirwo mitha ni Bishop Kariuki agitwaka maguta ma gututheria pastor othe nikuo tugakorwo na Bishop Kariuki na 5 niguo agaturutira mitha ya gututheria kuria Gathinduru kuria tukuraritie muthungu. Undu ucio ngitwarikia family twathie mwiri turaikurukia hakianda na nitukuhoya tiga tungatiri na family mekuingira haria tiri wa mutungatiri nduikagio ni andu angi no atungatiri meguikia koguo atire bata ona wathiro atire ukwiriria rugiru ru twikirite na twirigiirie kuraingira ma bishop na atungatiri ara mena uniform na family tu family marikia guikia tiri no kwera mekwera atungatiri maruta wira wao. Ngai wa mwana murathima kira atungatiri othe tuthi haria tuine rwimbo rwitu tondu muthungu niendete kuina atungatiri othe ni mwiru maraturaina tuthi haria ithanduku-ini ahunjia munene na munini no bishop na sidikon tukuhe rutha matigwo hau aya angi ni tuthie iria Jesu atungatiri ni rwimbo rwanyu ruria mwarugite mukwenda kuina ihinda riu ni riakinya muine rwimbo rwanyu na ni ruu rumwe
Kristo ikarenze. Karia Pastor Ben Gabo. Todo tiga gukorwo ari muratawe wa muthungu na maratungataga hamwe. Ere mamureirwo kigongona giki gia cathedral mena mundu gwitwo muthungu. Na Pastor Ben ni aratunyiteire itemi nene muno ria kugeria guthondeka wira uriku wira uyu machiniria Pastor Ben ni kurihia rehagia na rio turarutaga wira wa muthungu ndaraturihagia na turahuthagira machiniria kuona mbeca na mbeca nyingi irarogotirwo ri irari cia kurikia nyumba muthungu arakaga na Pastor Ben ni atuteithirie wega muno na ndaratuteithagia ri gatundu atuteithagia ari transfer kundu gugwitwo Kiambu. Eti wega kumucokeria ngatho ni gucoka ndimwite nigetha ete ciana cia muthungu irute tributes na iheane tributes ciao no ni kwenda gwita Kamori okay nigetha auge uria ngwendaga oige. Rugendo rwa Isiraeli rwa kuma Misiri Jehova rutogoririe ndũrĩrĩ ikĩmaga nĩmakinya iria-inĩ itune rĩtuĩka iranyu irabunia moima thutha na barani ciake imena hinya ũkũthĩ mwĩrĩ na thakame ĩkoratĩra nyũmũ makiuga igenayo anene na ngari ciao na barani ciao